Mihango ya ukui stage-ini ya matatu mwena wa Rukarao irokire gutharara kiroko kia umuthi thutha wa atwarithia ngari cikurugamia mihango yao magitetia kwagagio ni maabitha a kanjo. Atwarithia ya matatu marugamirie wira wao makiuga maabitha a kanjo ya Nyandarua ni maretikiria matatu imwe gukua na kuiga athii kundu kuria gutetikirikitio ni watho na makiria ria metikira kuruta mahaki. Mahaki nimo maige kura stage-ini ici cia gukunja no guku ngari itiukaga na niguo kuriha mbeca iria nyingi nene stage ire ikoragwo ku thiini. Mugomo uyu ucungiririe hathara nene kuri ahuri biashara ngurani na makiria ya mikawa thutha wa atwarithia ngari cia matatu kuheria ngari ciao. Cia goma maundu mau ni megutu affect tondu twahota gutigwo na irio citu na riu cigutwika wasted. Kwagiriire ngari ciothe cigaranio guti utukatu gukora tukakuna ngari cia nene icio ni iretikirio ukuira nja na gwatuka icio ngecitirannyitwo ni kanju. Imwe cia ngari iria iratetio gukorwo ikiagarara watho wa ukui na kunyitanira na maobitha ungumania a kanjo ya Nyandarua ni ngari cia muthemba wa Sienta o hamwe na matatu ingi iria cina nene mega to thirikari-ini ya Nyandarua. Ngari iria yothe itaheanaga mbia itamaheaga mbia na kuu ingihitie ikue andu na hau niyo yuka kunyitirwo thiini wa guku stage. No na kuri uguo mihango ya ukui ni cokire yacokereria kwa ihinda thutha wa gavana wa Nyandarua kiaribadilisha gutuma maabitha nene ya thirikari yake matongoretio ni Samuel Mwangi kana Sonko na gucokereria ngari ciothe cia matatu ikorwo igikuira na gucukithia athii thiini wa stage. Na twarikia gucofu thina ucio wa andu a matatu na ngwiciria watho warumirirwo wega gutire stage ikorwo njega teno tondu nitauga ngari ciothe icoke thiini. Amwe na uguo Sonko ugite gavana badilisha ni gukorwo agitacokiria makinya make watho abitha wothe wa kanjo uria kunyitikana agitikiria matatu gukuira athii kuria gutetikirikitio ni watho ni undu wa ungumania. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua irenda mundu wa Sienta tondu Sienta ni kirerutire kuaga aiko Sienta yagirwo guthie machinani that is short distance magireire mathie short distance akone Kariamu nake mundu wa matatu aiko athia girigiri akue athie girigiri. Amwe na uguo gavana badilisha ni rithiria arutia wira sector-ini ino ati thirikari yake ni kwagirithia mirutire yao ya wira. Maofisa aria mekaga enforcement ya Nyandarua nio makoretwo makifail na tureciria tondu twina thirikari njeru na twina mugathe witu gavana badilisha na ni mundu utendete horo wa corruption ne njui ni tugucenjia system iyo. Ngiri Kameme TV ritwa ria kwa Wang'ombe wa Maina.